Thank you, mwiroreri wa njata uri mwega. Nijui uri gutithia wega. Na wiki yaku ni ikoretwo iri ya kirathimo. Na ithuĩ nĩ tuoka haha, ona tũmenyerete mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ cia ũtukũ, nĩgetha tũke tũgathĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai na tũmũkumie tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Na nĩnjũĩ wĩ muoyo Ngai nĩ akũigĩte, na nĩnjũĩ bũrũri witũ wĩna thayũ, na nĩkĩo tuoka mũthenya wa ũmũthĩ kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ahete bũrũri witũ, na akatũhe hinya mwega na agatũmenyerera. Na ithuĩ Njata TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkarũrũngana tũkarũrũngana, tũgakorwo ithuothe maitho mothe maitho mothe magakorwo marĩ haha nĩ tondũ wa tabarĩra ĩrĩa wendete, tabarĩra ya Kĩgooco Live. Na tabarĩra ya Kĩgooco Live mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkorwo ya mwanya mũno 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 mũno. Hũrĩra arata aku a thimũ tondũ ĩgũkorwo ya mwanya mũno, tondũ mũthenya wa Sunday twarĩ haha tũkĩhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na tũkĩhoya gĩthurano kĩega. Ngai nĩ mwega, ũhoro ũcio nĩ ũrahatũkire na ũrahatũkana thayũ, na rĩu bũrũri wĩna thayũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa thayũ na kũhoya Ngai bũrũri witũ ũthiĩ na mbere, nĩ ũndũ wa atongoria arĩa tũrathurire, nĩ tondũ wa mũtongoria witũ. Ona we ũtanathurwo, ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe thayũ tondũ bũrũri nĩ witũ na tũtirathama. Ũguo ngũkorwo na ageni aingĩ mũno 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 mũno, aini othe bũrũri wa Kenya. Ngwĩciria mũini ũtegũkorwo haha hihi na ũrĩa hihi ũtegũkũhota gũkinya, no tũrĩ na aini aingĩ mũno o hamwe na atungatĩri. Tũnyitane nĩgetha tũke mũini agakwĩra kiugo gĩa thayũ. Mũini ũrĩa wothe ũroraga, ũrĩa ũrakwĩraga umĩra umĩra woe kura, ũrĩa ũrakwĩraga umĩra ũgathurana, rĩu othe twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makwĩre nĩ thengi o nĩ thengi nĩ ũndũ wa kumĩra. Ũguo ndũkagerie gũthenga ũmũthĩ. Tabarĩra ya Kĩgooco Live nĩ ya mwanya mũno, tũkorwo tũtunganĩtie aini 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 arĩa othe wendete. Na ngona timu yothe ya Kĩgooco ĩrĩ haha ũguo, Njoroge wa Mandarina ndakĩrĩ haha ũguo. Ngona mũndũ ũgwĩtwo John Mwangi nĩ ũndũ wa kuma kũrĩa diaspora ya Gatanga ya Kĩanda, na maũndũ magakorwo marĩ mega. Nake Mũkuhi agakorwo arĩ haha ũguo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Bethi agakorwo arĩ haha ũguo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Jogu arĩ mũno nĩ ũndũ wa bass. Nake mũndũ ũgwĩtwo Boy agakorwo harĩ mũno tondũ wa waigua ũguo ũkaigua maũndũ marĩ mega. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mwangi nĩ ũndũ wa ndarama maũndũ mothe magakorwo marĩ mega. Ũguo ũmũthĩ tabarĩra ya Kĩgooco Live ndũkagerie gũthenga, ĩgũkorwo ya mwanya mũno. Na tabarĩra ya Kĩgooco Live nĩ ĩgũkorwo ĩgũrũgamĩrĩirwo nĩ Ahadi Real Estate bũrũri wothe mũgima. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũgĩkwĩraga nĩgetha maũndũ makorwo mahana na makorwo marĩ mega. Ũguo mwĩrori wa Njata, tahinga maitho tũhoe, tũcokerie Ngai ngatho. Mwathani twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomania mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩ tumagarĩte kũndũ kũingĩ na kũingĩ wiki ĩno yothe, na ũgatũmenyerera o hamwe na mũthikĩrĩria witũ. Nĩ twagomana haha tũthathaiye rĩtwa rĩaku na twanĩrĩre tuge wĩ mwega. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Eroreri arĩa mekwĩtũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, reke thayũ ũrĩa wĩnaguo bũrũri, thayũ ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku. Reke mũrori ũgũtwĩrorera harĩa ena mũrimũ, ena mathĩna ma mũciĩ wake, ena mathĩna marĩa mothe namo, reke thĩiniĩ wa Kĩgooco gĩkĩ thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku matuĩke magũthira. Twaho ũguo twĩ atĩ nĩ ũgũtũtongoria nginya tũrĩrĩkie mathaa ma thaa thita thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo, na twaho na twetĩkia amen. Ndĩra tũina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ ũmũthĩ, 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 tondũ ageni twĩna ingĩ. Mũndũ wĩtwo Njoroge wa Mandarina, tũkũina nyĩmbo igĩrĩ ithatũ. Twambe tũingĩrie mũgeni witũ wa mbere, atũtwarithie na ere andũ thayũ thayũ thayũ, na atũinĩre nyĩmbo ciake igĩrĩ ithatũ, tondũ na nĩ akinyĩte. Ageni twĩna aingĩ mũno ũmũthĩ, aini aini magomanĩte thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgooco Live. Na nĩ tondũ wa guoko kũrĩa kwa Ngai kũratũhotanĩire, mũndũ wĩtwo Njoroge, gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩte maũndũ maya, ĩkahonokia bũrũri witũ. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye, Ngai ũrĩa watũthurire mwaya, ĩrĩa nĩ aĩtire gwĩtwa ndaigua tũtigania thĩna-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai, nĩ kĩara gũkũ nĩ gwoko kwa Ngai, nĩ gwoko ũgwĩkĩte maũndũ maya kũhono Kisiraeli ũri-inĩ.
Kuruka. One, two, three, kamata. Omothe murari wajata. Thiini wa tafarira ya Kigosho Life. Maudu megukorwo mahana gugucokia ngatho na kwira Ngai ni wega. Ati thucitwo na cingitwo ukirira. Ona igerere njira mugwanja nigetha itunine. Ngai uri ithuĩ tuhoyaga. Ari cihurunjagira njira mugwanja. Na nigetha witikie turi na ageni muthenya wa umuthi. Ningwihoya mugeni wa mbere akuhiriria haha uguo aheo gacira uguo. Nigetha uke haha uguo aheo gacira uguo aheo gacira uguo. Uyu ni mwana wa ithe witũ Ngai amũrathimĩte na nyĩmbo ciĩna maguta meho meho. Atĩ Ngai ũrĩa tũrenda nĩ woyũ. Ngai ũrĩa tũrahoire. Tũramwĩra tũrabatara ũhotani. Korwo agĩthaka na Ngai we. Aroka ararehe ũhotani thĩinĩ wa bũrũri witũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga kũmwĩra nĩ wega na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩingĩria mũgeni witũ. Wa mbere, noyo ti mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ĩno. No nĩ mũndũ twendete mũno thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ĩno. Nĩ njũĩ macambĩki nĩ mamwenda mũno, nĩ mamwenda, nĩ mamwenda. Na rĩrĩa mũkũmũrorwo mũkona nĩ mũtumia mũrathimo. Karibu sana Sara Kĩmunyi thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ya Kigosho Life. Thank you, Matt. Geithia eroreri, warĩkia kũgeithia eroreri. Nĩgetha tuge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda bũrũri wa Kenya. Na maũndũ marĩa mothe wĩigĩte, ũkorora, ũkorora kaunti ciothe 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 ũkĩhoyaga thayũ. Ngai nĩ ahingĩtie. Karibu sana. Yes, producer tuongerere microphone ya. Karibu sana. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Jeta TV. Yes. Waini wa umuthi ni turi na gikeno kiingi muno. Martin tukira Ngai ni wega. Ndakwira. Ni tondu wa uhotani munene uria atuhete. Ima. Na agacoka akahe bururi witu thayu. Akagitira bururi witu gukaga ngui, gukaga maundu mamwe maria twano na magatuguoyohia muno. Mangi magatutiga na nguraro cia muturire. Tugate andu twendete. No Ngai ni atuiguirire tha na akahingia mahoya maria tumuhoete. Mate ahe bururi witu thayu. Yes. Na riu kwoguo ni ngatho twinacio nyingi muno he Ngai. Yes. Na ni ma mwini wa rwimbo ainire akiuga ndingihota gugucokeria. Wega waku Mwathani. Wega waku Mwathani. No ni ndakuhoya utumage. Gwende muno ni Mwathani. Na ngoiguage. Na ngoiguage. Martin tutire na ciugo njiganu. No. Cia kwira Ngai ni wega. No uria tungimuhoya ni ati atumage tumwendage. Muno. Na tumuiguage. Hallelujah. Yes. No ndu uria muno afataraga arikia gwika wega. Ni kuheo ugoci. Ni kugoci, ni kugocwo. Kugocwo akanengereria ugocio, kanengereria ugoci. Ari umuthi ni gundira tu munengererie. Tondu umuthi thagathagite aini kirundo, aini kirundo, aini kirundo. Na wenu wa mbere kumambiriria. Na riu hatiri undu ungi. Ngai uria turagocire arahatema njira iria ini gatagati. Iria inene. Ria maoru. Ria maoru. Ria maoru. Ria maoru. Ria maoru. Ria maoru. Hallelujah. Nate majira. Kora gida kano horosio. Tudie. Ya kumbwira ni wega Mwathani. Ema we
Yeah, guys.
kene kigosha live toge chora na furuli wa Thank you, Mono Sara Kemuni. No, do as you go, is your Nakuhea de Muehoko Nakumahe Live.
Netoa soki ya gado. Nina kigoke mwale unu kwe herone herame tabu. Nekwe gire mwgeni yoke doona hawa kisodhia. Na jiru oke. Wewa albesi jirea mwgeni yosio. Uga kaudu. Idu ave tunyita nere erori ajata. Tuli na abere na kushokeria gai gado. Amen. Netodo odorea uhetokete. Amen. Todo ni turoni regai. Toti kiuga tuti muonete. Na wana abere tororete. Tote ni turamenya hego ikaratea. Niguo. Doga turukia maru maku. Toikare maruine kinya maudo mwade marekirire wega. Kaya murari. Thank you muno Sara. Iwa tumai na hau uudhuga. Kaya kweke maudo mea. Karibu sana Bishop. Hey. Hey, nemo kire nyuwana koko. Raiwa mui horeta mui kinyeta kumadhe. Raiwa mui goko the nyuwana mua bateta kwa bata. Yeni. Karibu sana Bishop. Amen. Ni kuweta kweduka tanga yego kinya. Ie. Nigeze kuroge tuhe mugate wa mudhe nya wao mudhe. Amen. Na aininia ike muno. By the way, oh mudhe tutinavya muno. Ainine wa ike. Rebo goro igwa deyothi. Noro igwa. Ainine igwa mare tethi ha. Meko. Ario the mano roraga furori wa Kenya makiwa. Umirai, umirai, umirai. Amen. Riu mudhe ne moki tathini wa tafari no. Kushokia gatho. Niguo. Riu kwendo umagaithie no mere kigo kira wa mare hera. Amen. Nigetha tukaribisa mugani ucio ngi drona ai mono wakwa. Amen. Karibisana. Bwana asifi sana. Amen. Nini kushokeri gai gatho. Ucio wahe kanya muthenya wa mudhe njuke nyitanire. Na Kenya othe niguo na muno makiria tunyitane uko studio tugicokeria ngai witu ngatho ni tondu wa gutuhe mahinda mega mahinda ma uhotani mahinda ma kwira ngai witu ni thengiu ni tondu wa hau tukinyite niguo na ni gwenda ona ara maratucuthiriria na ari maraina hamwe na ithwe muthenya wa muthi mamenye ati ngai ura tuhoyaga ni ngai uiguaga amen na maandiko moigaga ati ciraniro ciake ni ciama eh. Na rero othe twathie mbere ya ngai twamwita ngai witu ni acokagia mahoya amen na tondu ni acoketie haleluya igongona kia muthenya wa muthi ni gya kumwira ngai witu amukira ugoci amukira mwathani na gitio haleluya ni tondu ni ngai hamwe na ithwe tugithi na mbere kumugoca Isaiah ithatu muhari wa 10 yugaga atiriri ati era aria thingu ati maundu mao ni marigacira Aiyai. Leu timare gashira. Leu maudu mao ni magashirite. Andu aria thingu ni andu aria magocaga ngai ni andu aria mamuhoyaga ni andu aria mamwihokete. Nau tondu bururi witu ona ni njue thini wa studio no kurai na mahoya maingi muno mahoyetwo. Andu gata cia ngai nyingi ciukite haha ngacirorera ngacithikiriria mahoya maingi mahoyetwo. Na ngai witu agacokia. Kigongona kia muthenya wa muthi no gya kumwabararia. Na kumwera ni agireire. Kumwera gutiri ungitake. Nene tondu ni ngai mwega ri ona tukigocaga ri heri andiko tuguthoma tugithi na mbere ni tondu ni tuyi kuri andu aingi ti andu othe mara celebrate na ithwi ndakwira tondu kuri maratanyaga ni megukigia na uhoro uyu na undu ucio ndunagacira niguo ni twagirwo ithothe na tukigoca na tugicokeri ngai ngatho tumenya kuri ngoro ciraigwa ni ndihie but we are Kenyans either tunahota na kana ni urahotire we are Kenyans na tondu ithothe twi Kenyans tunyitanire ri ithothe twire ngai atiriri Kenya ni guthi na mbere Mawira maito ni meguthie na mbere. Kuhunja ni tuguthie na mbere. Kugoca ni tuguthie na mbere. Kugwa tugi atiriri maundu maito ni magacirite. Na tondu ni magacirite, riu ithu ni tweke atia. Tiga twira mwathani ucio ratuheire hotani atiriri. Twarana na ithu mwathani. Ona hau hangi. Hatigarereire. Nowe twihokete. Na tondu ndungata cia ngai ciekuo. Ai ni meguku. Kugoca twabararia ngai witu tumunenehie ni tondu ni ngai hamwe na ithwi na ni ngwenda tugithi na mbere tondu he maundu maigana na nguthie ngigwetaga tondu ni njuri ni nguthie ukiheaga kanya hia na nthea tondu tugicokagiria ngai witu ngatho he kigo tuguthomagia gututeithia atiriri riu kuma ha guthie na mbere ri tuguthie atia riu kuma tondu turahoire ri na riu twi haha turi ri rucio ri ruitu ri tuguthie atia na mbere thiharia thank you very much